Nĩ ihinda rĩa mĩaka 4 kuuma rĩrĩa kambuni ya mahua ya Karuturi mwena wa Naivasha yahingirwo na gukinyiria rĩu makiria ma aruti wĩra 2,500 arĩa marutaga wĩra kambuni-ini ĩno matirĩ marihwo mbeca ciao. Aruti wĩra aya rĩu nĩ maikĩtie ihoya rĩao kũrĩ njanji munene David Maraga makĩmũria kũingĩrĩra cira wao ũrĩa ũtũrĩte igoti-inĩ nĩguo kĩhoto gĩa kũrĩhwo mbeca ciao kĩonekane, iria nĩ makiria ma ciringi milioni 200 ta ũrĩa mũtongoria wao Samson Auda atarĩirie. We chose a liquidator on 21st of July 2016, thinking that they are going to liquidate this farm so that we can get our 227 million, which are the years of service of these workers. So up to date, nothing has happened. So we don't know what is going on. We are stranded, and we are this is my appeal to the government that they should look into this issue and put it to an end. Kuumana na gukorwo andũ aingĩ arĩa marutaga wĩra kambuni-inĩ ĩno nĩ morirwo nĩ mawĩra mao, ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte ciana nyingĩ mwena ũcio gũtiga thukuru kuumana na mathĩna, gũkũ angĩ makĩingĩrĩra mĩtugo ya kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Watu wako hapa wamefanya hapa more than 20 years, kuna wale wamefanya more than 10 years, kuna wale wamefanya more than 5 years. Kwa hivyo request yetu ni kwamba kuna kitu inaitwa malimbukizi ya mshahara ama years of service ama gratuity. Hiyo ndio tunahitaji. Tumekuwa tukiimba tukirudia ya kwamba tulipe wale watu mnaona hapa wote wamesimama hapa. Hiyo pesa hakuna mtu amewahi kulipwa. Na tunataka hii shamba irudiziwe Rabu mwenyewe. Kwa maana sisi watu wa Karuturi tuko kwa shida ile kubwa sana na tumeteseka, tumefika paka mwisho. Watu wa CFZ wananyanyasa sana. Aruti wĩra aya maugĩte amwe ao nĩ makuĩte o magĩetagĩrĩra kĩhoto kĩao. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.